kumie Yesu Kristo unene wa Yesu ke hamaritwa ni mama Kifibi tugo ba mama thomo ma mitha Jumatatu tareki 14 mweri wa kere 2022 kiumia ya gatandatu kia mwaka ihinda rya kawaida agikora do subscribe to this channel kindly subscribe o subscribe nikuhutie kiugo githi wa video no mwena waku wa urio kiandikitwo na rangi wa red omothe twakuboera memorial ya athure Sil ore ware monk na Methodius ore ware muthikafu githomo kia mbere ni Jakubu kiogo kia emwe kurutia emwe nginya ikumi na emwe guthoma kuma ibuku ria Jakubu niĩ Jakubu ngombo ya Ngai na ya Mwathani Yesu Kristo nĩ ndamũgeithia inyuĩ a mĩhĩrĩga ĩrĩa ikũmi na ĩrĩ ĩharaganĩtie ariũ a baba mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũtũmaga mũkirĩrĩrie no rekei gũkirĩria kũu kũrutage wĩra wakuo ũrĩa wagĩrĩire kũna nĩgetha mũtuĩke andũ wagĩrĩru kũna na agima mũtarĩ kaũndũ mwagĩte na mũndũ wanyu angĩkorwo nĩ agĩte ũgĩ nĩ ahoe Ngai ũrĩa ũheaga andũ othe na ũtana ategũkũmana nake nĩ akaheo ĩndĩ nĩ ahoe etĩkĩtie ategũthangania ona atĩa nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũthanganagia ahana ta ikũmbĩ rĩa iria-inĩ rĩrĩa inene rĩrĩa rĩtwaragĩrĩrwo nĩ rũhuho rĩkarũgarũgio mũndũ ũcio nĩ agĩtige kwĩgereria atĩ nĩ akaheo kĩndũ ona kĩrĩkũ nĩ mwathani akĩrĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ ũtarĩ harĩa akindĩirie mĩthiĩre-inĩ yake yothe mũrũ wa ithe witũ ũrĩa ũtarĩ na igweta nĩ erahage nĩ ũndũ nĩ atũgĩrĩtio nake ũrĩa mũtongu nĩ erahage nĩ ũndũ nĩ anyihĩtio nĩ gũkorwo nĩ erĩthira o ta kĩro kĩrĩa kĩa nyeki nĩ tondũ riũa rĩrathaga na guoka rũhuho rũrĩ na ũrugarĩ mũhiũ nacio ikomia nyeki ĩyo nakĩo kĩro kĩĩyo gĩgaitĩka naguo ũthaka ũrĩa yuma naguo ũgathira ũguo no taguo mũndũ ũrĩa mũtongu arĩhwererekera mĩthiĩre-inĩ yake icio nĩcio ciugo cia mwathani Ngai arogathwo thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi 119 icokia kĩrĩra gĩa kanua gaku nĩ kĩega harĩ niĩ kĩrĩra gĩa kanua gaku nĩ kĩega harĩ niĩ kĩrĩra gĩa kanua gaku nĩ kĩega harĩ niĩ kĩrĩra gĩa kanua gaku nĩ kĩega harĩ mbere itano na thĩna nĩ ndahĩtagia no rĩu ugo waku nĩ ndĩũmenyagĩrĩra wee wĩ mwega na no wega wĩkaga kĩndutage mĩtugo ĩrĩa wathanire kĩrĩra gĩa kanua gaku nĩ kĩega harĩ niĩ wonio thĩna kũnyonetio nĩ kũnjagĩrĩire nĩgetha ndĩkĩrute mĩtugo ĩyo wathanire kĩrĩra gĩa kanua gaku nĩ kĩega harĩ niĩ gũkĩra ngiri cia thahabu na betha kĩrĩra gĩa kanua gaku nĩ kĩega harĩ Mwathani nĩ njũĩ atĩ matuĩro maku nĩ ma kĩhooto na kũnyonia ũnyonetie thĩna no tondũ wĩ mwĩ
Haleluya. Kumbira maitho makwa mwathani, ndionere maundu ma magegania ndutite kĩrĩra-inĩ gĩaku. Haleluya, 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 haleluya. Gũthoma injili ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Marko. Ũkumio kũrĩ we Mwathani. Nĩ Marko kĩongo kĩa inyanya kũrutia mũhari wa 11 nginya 13. Nao Afarisai makiumagara magĩũka kũrĩ Yesu makĩrika kũmũcirithia makĩmwĩraga aringe kĩama kiume igũrũ matu-inĩ. Na nĩ kũmũgeria mamũgeragia. Nake agĩthũmũka ithũmũka inene na muoyo wake akiuga ũũ: Nĩkĩ gĩgũtũma rũciaro rũrũ rwĩtie kĩama? Ngũmwĩra na ma, gũtirĩ kĩama rũciaro rũrũ rũkaringĩrwo. Agĩtigana nao, agĩtoonya marikabu rĩngĩ, akĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ĩyo nĩyo injili theru ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo.